nĩ ũkũinama ngoro hanini no rĩmwe nĩ tugaga asiyekubali kushindwa sio mshindani. Nĩ wega kuga ona ũcio wathurwo chairman wa AUC nĩ wega kuga nĩ Mũafrika na Afrika ĩgũikara ĩrĩ Afrika na gũtũtongoria ithuothe twĩ ta Afrika. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũkorwo twĩ hamwe nĩ twarie rwario rũmwe ta Afrika, tũhũre biacara ĩmwe ona mbeca tũhũthĩre ĩmwe kono kũhotekeke. Kĩoguo gũcindwo kwa Raila Odinga tũtingĩcakaya mũno no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ona ũguo ageria rĩ nĩ wega makĩria na nĩ wega kuga mabũrũri marĩa mangĩ nĩ marebangĩte ona nĩ ũkĩmera rĩu tondũ ndakĩona kawĩra kũrĩa rĩ hihi no ũkorwo nĩ mũkĩhe kawĩra gũkũ na rĩu hau nĩho hegũkorwo na nditikano tondũ rĩu ndangĩkĩoya kawĩra kahũthũ egũkĩenda kĩnene rĩu agĩgĩtia ta kĩa Mudavadi kanetie kĩa Wetangula kanetie gĩa Kindiki nĩ hau nĩ akũgĩa mũtigithĩkano. Na nĩ wega mũno ũguo agwa nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ egũkũ rĩ nĩ akũhota gũtetera Wanjikũ na akaute president ũrĩa wĩkuo ũtarerwo nĩgetha oke atĩa. Kĩoguo tũraiga atĩrĩrĩ kaba ũguo agwa nĩgetha tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya 2027 rĩ hagakorwo hena mũndũ wa ũregani